Abdullahi kumana na mĩario yake ya kũnyararithia rũhonge rũrũ. Rĩu mwaria wa igoti Paul Ndemo nĩagĩire mĩario ĩno kĩene, akiuga ndĩrĩ na mũthingi kana ũma oro wothe. Akĩaria na andĩki a mohoro ũmũthĩ, Ndemo nĩaugĩte wakiri Ahmed Nasir akoretwo agĩũkĩrĩra rũhonge rwa igoti na mĩthingi ya ungumania hamwe na kũmenereria ũtongoria na ũruti wao wa wĩra. The judiciary took the unprecedented step of requesting the Director of Public Prosecutions to call for investigations into the conduct of Senior Counsel Ahmednassir Abdullahi, who has consistently disparaged the judiciary, its leadership, and judges with relentless but baseless claims of corruption. Kũrerĩkana kwa mĩeri ĩigana ũna Ahmed Nasir akoretwo agĩũkĩrĩra rũhonge rũrũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, no ndarĩ etĩkĩra kũrekereria marĩtwa ma acirithania arĩa arakuruhania na ungumania, ona thengia yake kũrio amathitange kamĩtĩ-inĩ ya JSC. As an institution, we have numerously stated, and I wish to reiterate here, that we are open to scrutiny and are willing to be held to account. It is in that light that we have consistently urged persons with credible complaints of misconduct to present them for processing through the appropriate channels. Ndemo nĩaugĩte mĩario ya Ahmed Nasir yahota gũthũkia mwĩhoko ũrĩa mũingĩ ũrĩ naguo na rũhonge rwa igoti, na matikuoya ũhoro ũyũ na njĩra ya ũhũthũ kuona nĩmarĩmĩire mwĩhoko wa mũingĩ na rũhonge rũrũ kwa ihinda iraya. This pattern of conduct is not only unbecoming and unprofessional of an advocate with the status of senior counsel, but potentially serves to erode public confidence in the judiciary. Kũrũmĩrĩra ũũ nĩ morĩtie wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ kwĩhĩka na kũmũtacũkĩria ikinya rĩa kĩwatho, na oho kũria kĩama kĩa mawakiri gũtigĩrĩra arĩa othe marĩ rungu rwa kĩama gĩkĩ nĩ maruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na gũtĩa gatiba ya bũrũri. Only then shall the bar and bench retain the respect and trust that they ought to have for each other and from the public at large. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Ngatho mũno makĩria Gathoni nĩ gũtũharĩria riboti ĩyo. Nĩ wega wa ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ũyũ nĩ mũtambũrũko wa mohoro, nĩ tũkũhũmũka oro rĩngĩ oro hanini tu, riboti makĩria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial star 811 star 622 hash. Muthenya mwega ũmenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ, na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo mũthenya waku ũthakaraga na ũkagĩrĩra. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia mũthenya waku. Na niĩ Mũmbi wa Chege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Tũnyitanĩre ithuothe, niĩ Maina Kĩhumo. O mũthenya wa Jumaine nginya wa gatano, kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwĩgwatĩra Skiza Tune Tumaini, hihinya star 811 star 48 hash wĩgwate skiza tune Tumaini thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ, star 811 star 48 hash. Ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Arigitani arĩa nĩ amemba kĩama kĩa arigitani gĩa KMPDU kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ magomire na kwĩhĩta kwaga gũtungatĩra arwaru thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ kaunti-inĩ ĩno nginyagia mateta mao mathikĩrĩrio nĩ thirikari ya kaunti. Mateta ma arigitani aya nĩ hamwe na kwaga gũkorwo matarĩ na insurance, kwaga kwambatĩrio ngathĩ, ona thengia wa gũkorwo makinyanĩirie ikĩro, oro hamwe na kwaga mweke wa kwambatĩrio ikĩro cia mathomo mao, ta ũrĩa Wambui wa Njũgũna aratarĩria. Arwaru thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ kaunti-inĩ ya Kiambu maya gwĩkora haceke na mahinyĩrĩrio kũmatha motungata kaunti-inĩ ingĩ ona kana thibitarĩ-inĩ cia andũ kĩũmbe kũrũmĩrĩra mũgomo wa arigitani.